I think that's where he is. Ni kwa treat roita ka ne muchomo kuno no tulie njuko na wa mutoho. Tukimuria ka karuru ka ne mumu. Ni akeigue wega. Ne kwa agozirwa ndi tukutuku. Na ngonya na karuru mahinde momo negira ngiria ungiona karuru guthetwa akakoma hospitali. Ko ni mundu tae wa kumakura mukuru inire. We ongere chokaniriria wirima. Johnny Dogo. Another great Kenyan man. Yes, ni igwe wega na ruga. Tukoria kana muzuri ucio hana atia. Yes. Na guthiro na gucia ni to ihindire ta shin. Riri ya muzirimo. Ura muguzire. Na ndigwe te by then ngita soka ngithoko guku ngihuka yuko gode ni ngikwa muthuri ni kwa miaka 57 urakwirira kura na ikuru. Ora na kaire tukaka miaka 21. 21. Akato 21 kato D3. Nagarara ko 21. Nagarara wa 57. Ni. Akore twakahurira agakera kamukore handu. Ithiti wana wa ucio ndaguria atiri uhoro wa ndu kutuikaga ati turetu ura wina hinya ati no ukue bunda ri. Urakua bunda. Mna reke gwire ngome guturare haga iku icio cia thoni. Bio by the way iku icio cia thoni. Ana no igwe tukikunyangana guku tukarega kwaria tutiratumuka wega. Yes. Hatutumuki. Niki kurathire na mbere. Kurathire atia? Garago ni heart attack. Heart attack yanako. Heart attack yanako. Ndakuria gikora no amya ndakuria gikora na thuri no marathukania. Tarucio no nginya kuonera na blue pills. Yes. Chakuongera hinya. Na thuri ruthi ko cimati cikoraga kiria. Gukora chemist ni. Ndukithie kuruga mahau ati ukore kairi tu koragia atiri. Wina gatege. Maitu wina ndege hau. Asa. Ela broker azikora wai kuite broker iko na nyambo icio. Na nicio ni amamataraga. Sikio ethiaga yakagora nyingi. Egora cie nyingi. We monaga mundu ni moka moikarane nake metha-ini agathia kahera muthuri makageithanio. Na magaithania by the way. Ndungimenya ni kigwathie ni kigecenjania. Kana okona ni mokirania. Mathi hau uguo kahora ati hau agaciathire cia ikurukire. Na hindi o by the way gire kumwita. Niki gutire kindu kingi arenda. Asa. Rucio ndungithio. Taru ona gukirindo tangiota kuruga gukire-ini. Ona chemist-ini gwitia. Ona mundu taru no ugiconokaga ringi ona guthie gwitia antibiotics. Yes. Na ni antibiotics. Na ni ngai. No conoka. Na icio riu. Icio. Gatege. Ati mna uru sasa kopoa. Karibu sana customer. Asante. Yes. Nikuzie nini? Hata si mambo na kuniusia sana. Kwanza nikuuliza tu nauliza. Uliza. Mna stoki gile kitu ya kusaidia wazee ndio waweze kusiaga? Multivitamin. Hapana. Hii gine tu ya wazee wa miaka yetu. Ndio githei gurume. Kama uelewi wacha niende mahali pengine. Hapana mzee, usiende. Najaribu please fafanua tu kidogo sasa. Ni dawa ya kufanya mapenzi kama lazima wapi open ile. Hii blue pill. It's a Japan si blue pill. Hii Viagra hii. Unaitaka blue pill. Ndio hiyo tu inaitwa hivyo. Kwa hivyo niitake blue pill. Ndio hiyo, lakini sisi wazee tunaitaka ya kisiagi. Sisi hapa tuzangi hiyo mzee. Tuzangi hiyo. Gogo keta weka. Ndagithia muconoku. Tore ure. Na no kame gole kora ihui. No umema. No thiuruga me over the counter. It's very hard. Neta hinda rĩngĩ rĩarĩ ho. Ndendagio counter-inĩ. Ndiũĩ. Ndiũĩ kana nĩendagio over the counter. No, by the way, ni arĩa makoragwo na kĩrĩa na chemist. Chemist kazi ta. Ni chemist. Kana pharmacy. Mũndũ ũkoragwo na chemist. Atwĩre kana ta mũndũ gwĩtwo arenda gwatĩ wa gũkũ maragwa. Kamutwe. Mutheka. Kamutwe atwĩre kana nĩendagia nyamũ icio na mũthiĩra wacio. Over the counter. Tondũ ũcio wagwo gũciganĩria hamwe na P2. Cikorwo ci hamwe. Na mĩbira ĩno ĩngĩ ikorwo ci hamwe hau. Ĩyo counter. Ũkandĩka harĩa igũrũ ndũrĩka.
Rĩera rwatuĩka atĩ nĩũrahĩngĩcĩka ũtinda atĩ ũkĩrũa ndĩke miso yonaga mũndũ ahũra kona akaingĩra na kũu thĩinĩ ũkona agĩtinda agĩcũthia athiĩ kũgĩra ndawa ĩrĩa rĩu aramenya rĩu ndawa itakoragwo gũkũ mbere ũthiĩ ũgetia ũkona mba gũtonya na kũu thĩinĩ nĩgetha ũke nayo na rĩngĩ ĩndo nĩ prescription umeandikiwa prescription no rĩu rĩta njĩra atĩrĩ tondũ mĩaka no ĩrĩ gĩkinya-rĩ ya gwĩka atĩa mĩaka no ĩrĩ nginya mũthuri kũgũra nyamũ ĩyo ti ya kũgũra noko ti ya kũgũra-rĩ ya caitani rũgũkwarĩria au no itaranda gũkinya ya caitani akwarĩrie akwĩrage atĩrĩrĩ ti nĩ kĩrĩa ũtarĩ wĩ sawa no nĩũrenda kwĩma cari no rĩ mũndũ ũcio ndakũnengera-rĩ nĩ ũrabatara gwĩka atĩa kwĩprove harĩ we wanyita wagĩthiũkagĩra andũ nyamũ irĩkũ na ndakwĩra by the way thaa ici irendio tarĩ bangi na athuri nĩ maranyũrũgĩcia atĩ matiranyua nyamũ icio maracinyua gũcinyua by the way maracinyua maracimeria gũcimeria rĩu-rĩ ndawa ĩyo njiguaga nĩgetha ũnyue-rĩ waguo kwamba kuona ndagĩtarĩ wanyita ambia gũthimĩra weka wĩna mũtwe mwega kuma hau mũndũ wa pressure agũthime pressure wĩna gauti wĩna arthritis indo icio ciothe thimwo ngoro yaku ĩrahũra atĩa mũhũrĩre wayo gũteng'eria thakame exactly ũthimwo nĩgetha ũcoke wĩrwo wĩke atĩa ũmenywe rĩu arĩa mendagĩria andũ meraga mũndũ atĩrĩrĩ ũmerie twĩrĩ tikamwe ume kũu ĩna gĩkombe ya 1759 meria twĩrĩ ũthiĩ Kipchoge ti mwanake ũyũ ũngĩ aretwo atĩa mwanake ũyũ Kiptumwanga ana mwanake ũngĩ ũteng'eraga 100 meters Omanyara wameria twĩrĩ reke ngwĩre ũgũthita wa Manyara ũgũkorwo hana Kipchoge ũikara bara wanyua kamwe Omanyara ĩyo nĩyo ũkameria tũigana ũkameria twĩrĩ yes you swallow two what happens na hĩndĩ ona ti atĩ we nĩ ndagĩtarĩ ndagũthimĩte ndakwĩrĩte atĩa we nĩkĩ warũgama chemist na mũndũ wa chemist ũmenye kĩano agĩkwendagĩria ndawa ũcio akoragwo arĩ bata na mbia chemist ĩrĩkũ konderenderio nĩ athuri angĩ arĩa mena tuo kĩrĩa makoragwo natuo na githĩ main supplier ũrĩa ũkoragwo na nyamũ icio na nĩ moaine tarĩ gũkũ bypass moaine mũno ona no thimũ ĩmwe ũigua kwerwo atĩa ũtirĩ na kaũru wĩna kũ ndĩ mwena ũyũ wa bypass mwena ũyũ ũngĩ wa Kamakis ndũke bypass na ũnja ina ũke na indo sawa o rĩu ndagĩka igĩrĩ o ũguo tu nĩ haigani ũgĩcio oka na microwave na appliances tondũ ciarwo nĩ indo tarĩ kĩndũ kĩngĩ arehete tũnyamũ tũu na ndigũicia nĩ ciendagio over the counter I really doubt I don't know nĩ ciendagio over the counter atĩ ta mĩbira ĩno ĩtagwo ya marutaga kũ ikĩrutagwo hĩndĩ ũyũ rĩa gũkĩmenya kũrĩa kũruta ũyũ plug agoka nacio agagĩkorwo ahana tarĩ pendra akaplagi wazee wenzake na nĩwe caitani nake akoragwo ebani nĩ ũkũrekereria by the way maita merĩ matatũ ũkaigua wĩconjo mũno ũkona rĩu ĩyo nĩyo ndawa yaku exactly hĩndĩ agwetereire tu ũguage atĩ andũ makĩhana na mĩhehu amĩte gũkũ agathiĩ nginya ndarĩ muoyo hiya na tũrakĩarĩtie nake hwaĩ no ndarĩ muoyo tũrarĩrie tarora ona no ithe ti thimũ yake no ithe ndona no twaragia nake twakĩaria nake thaa igĩrĩ arakuire thaa 4:30 na kaĩ gĩkũyũ gĩko hakuhĩ arakuĩrire harĩa Keno na nĩkĩ nĩ accident kana nĩkĩ ti accident nĩkĩ kĩa mũrĩa rĩu ma ithuĩ twetereire family yuge kĩrĩa wega kĩmũrĩte no ithuĩ nĩ tũĩ gĩkuũ gĩa thoni gĩkuũ gĩa gĩconoko we yuraga
Agiraki. Na athuri wenzake makerana atiriri. Mujeci witũ nĩ akwa. Ageretie mujeci nĩ akwa. Ona higa rĩu aretĩte kũratuĩka nĩrarĩ narĩo rĩ. Magĩkoretwo narĩo. Ndiguĩra nĩgatirwo nĩ borithi. Na nĩgatirwo. Anakorwo arameririe tũna hihi. Akorwo hihi. Kameretie tũna. Akorwo. Kana nĩ na kũu mwathani. Kũu gũikaire atĩ. Tiri ũndũ ũngĩ let me tell you. Na macukani. Akuhairie harĩa na goja. Yes. Waiting. Ihinda. The right time has to strike. Let me tell you. Nĩ kũrĩ maũndũ agĩgũkuoera moko igũrũ. Ona thau nĩguire mũndũ ũcio akiuga onake nĩekũritaya. Kwĩ maũndũ mũndũ aritayaga. Ũkaiga atĩrĩrĩ. Angĩkorwo ndigũkua rĩ. Reke njikare atĩa? Oguo. Yes. Ũgaikarwo atĩa? Oguo. Na ndũngĩkua. Wewe waigua mũndũ akuĩte. Never. Waigua mũndũ akuĩte. On the contrary nĩ njigua andũ mokuĩte. Ũrũthagwo kũu na macuka macio tondũ hamwe na mũkondoro ũcio. Tondũ ndũgĩtigwo kũu. Ũgaikio ngari-inĩ ya borithi. Na mũkondoro ũcio. Ona mũrarĩ nake akamba kũnyitwo. Atĩrĩra gũkũ mahũri. Arakĩhũkwo mahũri make na akiuga nĩ kũrĩa mũraremwo nĩ kũhihia. Postmortem ĩgĩkwo atakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Aiguire aremwo nĩ kũhuia. Ndanahuia. Kisa wako mũhutĩrĩra igua nĩ mwehu. Ndanahuia. Ndanahuagia. Yes. Nini what happened? Nilienda tu ku take shower and then na ndio maana una matia ukagate uguo muno. Asa. Tia ukaga uguo muno. Ona ketia atĩ nĩ mũndũ atĩ nĩ arakorwo akĩmenya hatima yaku tondũ no arakĩona rĩngĩ ũkĩmeria nyamũ icio ũmwĩrage nĩ cia kĩrĩa. Yes. Nĩ cia pressure. Nĩgetha pressure ndĩkambate. They know these things. Yes. They know them. So kĩrĩu atĩ ũtuĩke maũndũ waguo kwĩra mwathani atĩrĩ Jehova ndagũthaitha. Ihinda rĩakwa nĩrĩathirire nĩrĩathirire mwathani. Ndĩ na ngumo ĩngĩ ndĩrenda. Ndĩ ngumo ĩngĩ ndĩrenda. Niĩ nĩ ndaritaire. Ona mũjeci ndatũraga mbara-inĩ. Aca. Ndũgĩbakora atĩ mũndũ tondũ arĩ kana general. Arĩ general atĩ ũmũtware mbara-inĩ na mĩaka 90. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Atĩ tondũ arĩ mũru mũno arĩ na mĩaka 40. Onake ona agĩthiĩ kũũria kwa jeshi atangĩkĩoywo. Ndangĩoywo. Koguo nĩkĩ ũreka kũu? Ũkĩenda ngumo. Ũreganithia. Ũreganithia kĩ? Ũreganithia kĩ? Ningĩ irio cia ciana ũtindanagĩra nacio ciaki. Ũguo nĩ mũkoroko. Na no ikario. Ũguo nĩ mũkoroko. Ũkamenyeka. Ona twakũhithĩrĩra. Bado itajulikana tu. Yes. Muthigari no umaga na uhoro. Akauga kweli ile kisa iko, kuna kisa moja tumeitiwa hapa. Ndio ndio mũgethiaga mwathioro hau hapa ukimenya. Na rĩngĩ ona family rĩrageria kũhithĩrĩra. Yes. Mwakĩra na gĩtũgithi tukamenya mũrata witũ wega kĩrĩa atĩa. Kĩrathire na mbere. Mũgathiĩ borithi. Hiyo kesi iko na Kabro Kariuki. Ndio yako. Ndio hayo. Uiguaga atĩrĩrĩ afande. Kuja jua ile kesi kuna hao wa jamaa marafiki zako wanataka kusikia hiyo maneno vizuri. Hao kakoria ni nani? Abada ile msichana. Ina yule mjamaa, yule mzee alikuwa huko. Nitoa pale. Unaona nilika yenu tu mnakuja kuangalia tu hapa tu. Kwa nini mnatumiaga hizi vitu? Sasa ndio maana tumekuja apande ndio utuelezee kuliendelea aje, ndio sababu rafiki yetu naye unajua ni vizuri kujua kumeenda namna gani. Tamaa tu ndio ilimuua, hakuna kitu kingine imemua. Ni tamaa tu. Ni tamaa. Hata nyinyi wazee jaribuni, mjaribu kujishika bwana. Hata nyinyi mnatembea sasa nini nawasumbua? Uhodari ya aina gani ya hii miaka yenu sasa? Si ukae nyumbani. Unasikia hiyo msichana, hata hiyo msichana ako hapa ndani. Msichana ya 21 years hata alikuwa ametoroka kwao. Na sasa hata ndo anataka kuachilia hesabu. Sasa kesi hapo utapeleka kosi gani kotini?
Ndĩ marakĩonire nginya kĩrĩa tomoro harĩa ũrangĩrutaga ndawa pakiti cia ndawa harĩa ũrarutaga ĩrĩ hau irakĩoneka ũragũthĩte tũtatũ nĩ watigĩtie twĩrĩ tondũ wĩna mũndũ athathate bai ũmeragia twĩrĩ wĩna wabote ũmeragia kamwe wĩna 20 ũkameria tũtatũ nĩ wĩra Kipchoge Keino. Oyaza Romade rwa wendo nimekataa nitatoka na sheria yangu mimi mwenyewe. By the way, that should be the spirit. Yes. Tiatu ni standard ilio rasetera. Acha niende nie guma na guma helling you. Yes. Na wago ukae mundu kiiganitie oka ningi witha bara hau na ni uraiga ni ukwenda kuma Romade rwa wendo ni rukurema ucoka tore ugiaga Romade ruria uma ni rukurema utore wenda gucoka na tikwenda gucoka ndwe ngiuma kuma ni kwote kuma. Yes. Rĩrĩ agĩra kanua na hau ũguo no tondũ kĩrĩ na ũhoti-rĩ. Yes. Mambo inakuwa ngumu kabisa. Yes, no nginya ũgĩtonyera kĩndi ndangĩkwĩra na ngĩrona andũ aingĩ ona hĩndĩ ũratonya into a relationship. Yes. Korwo na kĩndũ gĩtagwo vantage point nĩwanyita ũkana kanyamũ ningĩ ũkĩnyitĩte atĩ wĩna kĩndũ gĩaku tangible kanyamũ tangible ũgĩgĩtonya thĩinĩ wa relationship ndũkanorio nĩ value ĩrĩkũ wongereire ndũkareheo makeup peke yake. Acha okana kendo build to hakiri kidogo gituma rĩrĩ. Yes. No hakiri okana bia na twendane nĩ kĩwe ti hakiri tu ngĩgakuria nĩkĩ wareire thĩinĩ wa ti hakiri ũkandawagĩra we ũkotari na hakiri no ũke na mbia tũgũkorwo twĩ sawa. Tũgũtembea ũguo aste pemoja no nginya ũke na something. Ndũgĩtuĩka atĩ ũgũkorwo ũrũgamĩte oro ũguo ũcoke ugage atĩ andũ akaragwĩkire akaciathire cia ikũrũkire atĩrĩrĩ ũhoro wa ngũbas time rĩ no tũrĩa tũngĩikara harĩa jivaji na handũ hatũgĩikare jivaji-rĩ ingĩkĩona wega tũgĩikare gwakwa nyũmba rĩ no ũndũ ũmwe na githĩ ti ũndũ ũmwe githĩ tiguo nyũmba kũngĩone mũkũingĩurĩrwo ĩtagwo ngũbas time. Ũcoka wambie kũnegena gũkũ anga ciathire anga cia ikũrũkire anga nĩ arandaire anga ndĩramuonete nonge anga ng'ano icio ũngĩũka wĩ mũndũ wĩnyitĩire kanyamũ gake-rĩ ona nĩ ũhekaga gĩtĩo biũ na rĩ respect by the toguka tothaka tu ũrarehire nyũmba ona mwena wa arũme no nginya ũke na kanyamũ ũkĩrũgamia mũndũ ũguo ndũgatuĩke atĩ by the way there is nothing you can offer atĩ ũrenda mwambanĩrĩrie scratch mwĩ nake atĩrĩrĩ gũthi no nginya ũke na kĩndũ. Yes. You have no nginya ũkorwo na vantage point ona ũngĩkorwo atĩ ndũrĩ kĩndũ ũrũgamĩte nakĩo nyitĩte ũguo he ũndũ ũngĩ position by the way na mũndũ ũcio akũrore by the way one between your ears tikagumuke hau there is something nĩwanyita mũndũ nĩ egũkũrora agũthimĩre ũguo akũvalue because they value egũkũvalue one na arore engage yaku ikinyĩte ha no nĩ ndũngĩtuĩka atĩ woka ũrũgamĩte oro ũguo mũng'ang'a especially wadada wacheni niwaambia, ningependa tu kuwahimiza usikue tu wewe umekuja tu na handbag na high heels lakini there is nothing don't get it. Unataka kitu comedian wakatorekia tukaigua hapa ile kinya tukaraga kadaka tukaratia moiki ule wangu wala tukalagia Kero kirato mama ile ona ndwaya angĩba kwa adimaya no si tuĩke atĩ woka hau coka ũikare hau wetereire TikTok nĩkuo wete ũtinde rĩu hau ũkĩnyua tũcohi wetereire mahinda ma gũthĩnjwo atĩrĩrĩ maica matithiaga ũguo aca no nginya ũkorwo na nĩkĩo ũrona you can be used no coka wambĩrĩrie kũnegena atĩ mũndũ ũcio ahũthĩrire andereire ihinda rĩakwa kana ũkorwo wĩ rũmande ũtangĩhota kuma na maũndũ macio andũ rĩngĩ mageragĩrio nĩ ũkũgererio tondũ rĩngĩ na rĩngĩ rĩ for one ũrageria kwĩnyitĩrĩra mũndũ nake mũndũ ũtarakwenda nĩ tondũ ũrageria kũmũnyitĩrĩra nawe nĩ tondũ hauna hali na hauna mali hauna chochote kile si ndio hauna chochote kile rĩu ũgagĩkorwo atĩ wĩ mũndũ by the way ũngĩtĩkĩrwo advantage no ũngĩtuĩka atĩ wĩ mũndũ chap mũndũ ũretaũkwo mũndũ ũremenya mũndũ ũrarĩ izimba yake na agacoka akaria na akauga standard ciake iria arenda
ne mekwegete ota ku respect ne kuri andu by the way ona maura magokinya ne ku approach ukamugeithia ngeithi cia thayo tu ukakimwira ni kwega ukamwira ni njeta keta no horo cio gathirira ona ku intimidate waigua ena ni atekaga ni ako intimidate tu. No, that one you know how to deal with it. No, ko agituragia ate no emirama. No ekete nega arora wambie kuona conversation ya nyita conversation kuri arorete otene. Yes. Kurigana is how you position yourself. Yes. Ore izi ba yaku. What is it ba yaku? Na tina at a public. Ne ugakoragwo we niguo uhana. Ukoragwo guo. Yes. Uguo niguo ri. Tiko pretense. Ne ukoheo giteo. Ale go ke ba ile gwatuika ati kira mwira na kira tu no wendo tu peke yake. Aici andu ni maranoga muno. Narua. Ati uthinde ati murera ni no wendo. Yes. Thiko igire thiko ithatu. Ukamberia kuhururuka. Agacoka riu ninge mundu cia kambia kuga hapana. Ona by the way ugatuma message by the way. Akameona gathie na mbere ro ria turitaga wamuria gakwira ni kunyitana nyitanire muno ngugite ni kugucokeria ndanyitana muno dereri conversation yanyu guti kindu murateithania na conversation ona ukaona mwararia muno aguthi mari arora kirio kiandi thiini wa muturire wake ri hatiri arora kiria ukite nakio ri hatiri. There is nothing. Yes. Nduri undu mweru ukite naguo. Nduri undu uramwira there is nothing. Hakuna kitu lingine. Hakuna. There is nothing. Mundu ucio by the way tondu na wira gondu gitego utari mwatie ri. Ndego gwatangia kidogo. Soka gote. Zoga tura guku. Arandereire miaka yako utari mwatie. Miaka yako ena. Arandereire miaka ena. Tero. Ona reke nguteithie ngwire. Thiku ici mundu awigera nake ati miaka ena. Mwaragia ati uhoro wa miaka ena. Yes. Gutire. Kuna kitu kama hiyo. Maiza mahanyuka muno. Tane niguo mundu ageikarire na mundu igithemba kiu. Niguo ati muikarite nake miaka ena mugacoka mugateana. Tene ni kurari kiundu kia muthemba ucio no riu ni undu wa choices iria cie nyingi ri the choices uria ihana na ihana mahutiri we ubataraga tu interview every weekend. Yes weka interview ukamwira marenda na hituka wamugari ikira ciothe cia interview marenda na hituka cia mutumia marenda na guhituka guthia out guthia mucie gukurugira kuhura nguo la kweuba made mukaumania mukaumania la kwanda ukurehe ukiria uzarugana guku. Yes. Arore marenda mundu yani ni hari by the let me tell you even today even as you are speaking ni kuri ona hiki maruagirwo yes maruagirwo by the way wako na tikurwirwa ati barere iragwa ya mwiri asa you just want to be around her. Yes, just that around her tondu mundu ucio by the way ona moikara thi moikara thi hario na sharpening egugwika ya mind heka uge gukure egukuongerera mundu ucio ni mundu exposed. Yes, ni mundu umagarite ni mundu onete maingi ni mundu experience ete maundu ni mundu ina ugi enaguo tangible ugi ungihutika. Yes, ni mundu ungikwira by the way town thiini no wikiona nona na umire. Yes ni mundu ungi connect andu aria nginya oyaine nao network yake ya rata. Exactly. Yes. Kala mundu rangiro wakwira ukirakirete uguo giciria ati muhorerete uguo kubalizi pale Kiaburot. Yes. Unaona simu inaingia pale, unaona CS Kidiki. Imagine mundu wa interior mundu ukiwa muheothi gari muikare muica au muri kaire na ni uregwa ndeto iria mararia nacio ri ndeto tangible maundu very mature ni maundu official. Yes maundu very official wanyita kuri andu by the way makoragwo me sawa no ni kuri riu aya ngiriu sora umune ngeraga ihindi ria muthigi muno ukora no aritwarithia
ngira ke murete au ni ngaragu kero ke gitari kindu atangiria utikiro pata we ni arie na nywe pata ni arie na nywe ndari undu ungi yes na nikio riri ugata niko kuhota kuga ati rumande ru ni gwika atia ni nguma ni ukuhota kuga let me tell you taru ngicemania na mundu by the way utaragwitia mbeca cia njuiri ndagwitia mbeca cia nyumba na mundu uyu by the way ringi na gakari ndagwitia mbeca cia kufuel ena kawira gake no anyita maundu macio mothe ni areka you end up respecting that person very much na tuike ati ni akwenda akupatie mapenzi ambayo inanoga hata wewe unanogoka bwana korao sawa umeoye teo na no mtu goddess it's okay on the contrary somebody na modoke jone amadi made mwako amrika ni bwikanite au kama ndo naitoka interview ukupita na usiwahi piga hiyo namba tena unasikia wewe mama tizidi amagero itakuwa silent treatment unampatia hiyo akamenya nditake huire interview akiangalia kiasi gogi no uyu uroka ati ena wira wake ona nginya gutuika ati ni mwage ihinda ria kuonana ri ni nginya ni ara postpone tondu ni akwira terere nyumba tuma tuonane umuthi but I think it's not possible ni tondu ni ndathie ngandetero murigo ngandeka ati exactly it feels nice kana Sunday by the way kwa ni Saturday arakwira by the way asha siwezi extend beyond 10 yes ukamuria why akwira I have to go to church yes na nyigagira thaigere nie Toto turakuwa thaa 11 kana thaa 10 cio tuku gakaigwa 11 Sunday hwaini gatira menya otire kundu katiria ya kanitha kau kabiri azoke okagwera rumande ro ni akuma umuragia ruriku kawiru mande-ini we niki we rumande we rumande kasoke katambe kaveve kasoze enda no nera ate nginya muvangite ni mukuonana kana mukwaria no nginya nawe wambe wihe value we value ri you be valued we have value no woka atonyora uguo ri marume ni magira ukagwa mbera nati ndwena mai magiko ni mahoragia mwaki brother waigua uguo kaende ewe kasonge omenya ngore ewe vya mwivoi nende abdireke matimanya arumane mahotaga tu kumenya tu kuma ana konrita ria mbere kana ria kere gucemania mundu mane hotaga guthoma akamenya weri wewe mundu wa muthemba uriku atiriri wewe atiriri reke ngwire udira nduma yago itio ta hikimeho by the ona macoka bagi ni bakaruta kabagi kangi kanini thiini getha gogatuka nyam getha gokapochi agacoka by the na tithi mararuta akaruta kahiyo tikahiyo akaruta noti cia ngiri no aruta kahiyo kwa ni 55 ngiri akagucia biro na no okomwetete akagucia biro akariha kana no konde kuri ari ukaigwa igatirira akarora biro akona biro ni ngirinya agacoka hari akaruta mitiri akaikia hau ngirathini kana kiria-ini I have to go aikia hau akwira wacha sasa kwanza nitembee kiasi I have to go to ndenda kwamba gukinya kuinuka ni undu wa ngawasi na gaga bla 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 toge tutinda tugwetereire hau nitawe ngai wathi ukirathie waci rumu kona geciragia ni kura wala tondu karora kiria watiga kona no tigete jacket iro gakagia na thayo wamweki niki what special treatment igikorwo iririku utire igikorwo unamtreat special nothing kirio kete nakio ndari kanyamu kange aca tiakira irwo ni nyina na ithe ndare kendo kenge aradi nakio methe yo koguo you have also to value yourself even before you present yourself abona wiyurie kiuria kiu ni ndathie he mundu ucio yes ananiambia ananipenda ni nani niki ndatwara na ni ndatwara ki ni sawa anjira ni aranyenda ni undu uria hana exactly no despite uko ndi muthaka no go nyumbitwo ri ni ati ongere tungigia conversation iri kwingi na kwa iki baile matakoragwo kanyamu baile no ukipaga yani kiundu kiho baile ke hairi kiho oigwa to rio ndega iguru tamutari murachuka
my dear no mutire wayo ne mwerazi iranyita no gwaka ibathandi yes no ni uraigua ta kwina mwaki uragerera kugugu by the way muri onake hau yes na ni ongira kaigo no niwe ngoikia ni tawa huyu yes no uraigua atigetie hane atumbukane no korwo wayera tu no kindu kingebinyiti kawaya kai kanini kangenyitithania haha yes current evuro exactly yes na anake macoka magate ahikia ciureke nguteithie ngwire ugicoka kuigua ukamuigua andikitwo ofici-inĩ ya miti guku Kenya guku kuria atuire guku aratuire ndio ona tatari mundu aguigo mahairi ba maundu meho by the way yes by the way ti mundu hau atia atuire mwana wa nyoni atahigo ndikana ka nyoni by the way Ndikana ka nyoni ndikana wa study kwanyu ndikana mbo kuona tunyoni tu ugathi ugakora gitara to hinde nyoni ni yakomereria igacoka kuma wi gatura ukambire ndwitwana twakire nona kana ka nguku gacui ka nguku gacui ka gahoro gacomokete gahoro itumbire ni guthie mwana wa nyoni ri kainge na kainge nyoni nyingi ri tutiko tuhinguritie maitho aca anyita kaigua kindu giothe kiomba hau agathambia kanua na ndio ni nyoka aria gogathambĩtie kanua akanyero twina cora wĩho wana ũguo ezora wĩho yes ũkoragwo hana atĩa ũguo ũkoragwo hana ũguo nĩ wa gũchachisha anake makiuga ndwakuchachisha haria na haria hiare ni there yes we ni gwathambia kanua ndaramenya okire gikareho ndarenda kumenya no ukite nakio aca yathambia kanua to gatirona tuingĩona tũrĩagwo nginya nĩ hũngũ yoka nyitĩra gĩtara-inĩ gĩciragia nĩ nyina gagathambia kanua gakarĩo nĩ hũngũ gakarĩo na tondu gietu mairi twakwa tito mukungu kari kameragio kumeri karingago hanu tachi no maguru wonaga agithie na kuu thiini origo hanu tachi mone kwenda ugithie ri ugithie mbere ya andu nawe ri thie wi mundu uramenya atiriri yes wi mundu urageta kwirugamirira to nginya korwo ni kimbia yes aca ona my ideas ona ungikora mundu ucio wa gwita mena andu angi metha-ini yes ndeto iria ikwario ni ati ndungikira uguo ati nginya ri ikarika bio ati weterere nginya ri amaririkia na ndiraigua ti undu ati fomo riu no riu oikorwo wi muhoire muhoi no uria akerwo yes moi eragwo ni Thursday agekera mwezi wetereri wake Thursday no mundu na kanyamu agenera mundu wewe Thursday asiwezi patikana Thursday na kuanga busy sana Thursday kuanga busy sana Friday after Friday make it maybe it should be on a Saturday yes mundu cia kaigua we mundu here ni there yes not any time available not mundu uragia ati utakunywa nini ukiwa kwenda tiriri naweza kunywa tu pombe yoyote tu wako na nini kama suitisha kile kitu nataka agetia 750 ya Godon 750 muziga ni muziga leo oka aera kuruda nocio yes leo ekiro akiona leu ri ni muthenya wa mbere twacemania ino ndirabatara mukwa gwitaite ndirabatara mukwa ino ara maraikarira exams kiumia giki turorete tumendithirie kindu gitagwo uhotani ona ndota yake itagwo Fiona Ndongo class 8 ujajiria no amuthia ino ni amuthia koguo aria mareka KCP aciangia maucoka mareka kapsea mundu angenia muno njira atiriri orocio wa tumatembe tu ri riu nimekwenda macenjie na marore ona mahinda maria mari ma tene the way men used to be yes ati kwanyu by the way ni ungiakorire
nä kå rugä two nä kå ruge mbaithe na atumia hä ndä mararä a canåku må no tia maragå cenjeria kä rä a maragå cenjeria kä ndå gä tagwo må cere na noodles nä gwekora atä kwanyu nä kå rugä two ngima wanyita kwä na ngima wanyita ä rugä two na nä kå rä na njahä irakimä two na marigå magagatu tiguo må karä a kä ndå gä tagwo njahä hagacoka rä ngä hatuä ka atä he tå cai tå rengire atä a twa marigå meke atä a magagatu nona rä u njahä icio we nä wacio nä tiguo na bangi ciaku na ngoma ciaku rä å kainå ka må ciä wanyita ugathiä ugakora njahä ikunä kä irio na nyamå etagwo ndithi kå cia ndiå kana nwoä ndithi ici ndiramenya ona thikå ici ciätagwo ä yo å gakunå ra å karä a kä tå cai tå rä a tå rekete atä tå ratigarä te wanyita ä ndä ona caitani aikaraga hanyu nja etereire one å rä a å gwä kwo the punishment you receive caitani we mwene tondå irio cio nä ciau cigå tigarä te nä cia baba wanyu icio cigwä kä rä two ndithi nä ciau nä cia baba wanyu inyuä mokoguo kå rä a ngima na thå kå ma njahä ici itigarä te rä na ngime na marigå macio tå rari å horo wamo rä na igekä rwo ndithi rä na rä ngä bocu ikaigwo ndiro kana harä a ciaigagä rä rwo nä ciau nä cia baba wanyu nä cia kingipini ti oyo tå igua gå kå wä rasta na hingo rä ngä å rä a karatahä tio kahåma å guo karekerirwo ro å guo ndå ä ona rä ngä iroirwo na kä rä a na kä ihåri ä raigä rä rwo å guo iraigä rä rwo koguo ona å ngä å ka å wenyå re kanini no ikå menyeka I'm telling you magwatuä kaga nä å rä ire irio cia thogu hä ndä ona ndithi angä gera hau ndithi agere hau higä tirimo-inä kä u ndithi atuä ke kå geraga hau aigua nä kä wä kä te no kå ringa rå ä kana atigi agå kunya igä rä akä hä tå ka no kå ringa rå ä ndangäetherera atä rä rä gå kä rä irio iroraganagä rwo kå hå rwo mbara hana tayarä yakwa må cukani by the way mbara yo yenyewe å rä te irio cia thoguo special rä u tiga å guo tinda atä å kä rwo atä horo wa nyama na ndå tå rari horo wa irio icio cia å ndå ire especially mä kä mweyo na matahanga na ndå there used to be a special dessert ya må thee we aigä rwo tå irio tå u inyuä no mwä å rage na kä rä a ngä gä må kwä å raga nakä o mwä å rage nakä o kä rä a må kwenda kwä å raga nakä o no nä harä irio icio ciakora ta rä u nä guokaga ona mä anga kana marigå maya makoragwo me marä rä makå hä hia rå cinä by the way mamwanyu agokä ra tene ena karigå ndiä kana nä gagä thimo kana nä karä kå kahä hagio tondå ti nyoro gä thumo na githä tiguo akoa wega ona rä rä a kahå ragä rwo o rä rä o må gå nda akoya mwahå må gima nä worareherwo baba wanyu tågoka rå cinä wakamä nä nyå må harä rä irio kä rä a rä cai å rugä two na kä rä a må gå kä rä a nä getha mume må thiä thukuru rä makaumbä kwo må hui-inä wanyita na irio cia baba wanyu nä warathondekerwo nä baba wanyu baithe nä warathondekerwo irio icio inyuä må rä na gicai na ngimere ratigarire inyuä nä må kå re cai na ngimere ratigarire mwä gä te te må mbå kä thukuru wacoka tå rigå tå tå kambia kå ringaringithio nä getha tume må hu wanyita akanengerwo tå rigå ta 15 nake thoguo nä kä monda agacari gake kena iria kamatuya iria na ena gä kombe gä ake special kä rä a nyuagä ra akarä a tå rigå tå u tå gatigara tå nana nanyita tå kaigwo wega kabati rä u å ngä endire kuona caitani we mwenyewe caitani the devil lacking na gå kå nyunjire wa nyå mba nä å rä te tå rigå tå å rä e kamå takara mweguo mamu wanyu nä atarire nä tå igana twatigara nä å kwä ra mamu wanyu ende hinya å rä kå retha we å kä rä a marigå ma må na mä ci akoragwo na ciana cigana å kä rä a marigå må ci akoragwo na ciana cigana ikwa indo ta ikwa
a special diet, It man. was a reserve for the big man of the house. Exactly. Gĩkwa we warĩaga rũitĩki. Nĩ rũitĩki nĩ baba wanyu akorwo nĩ akwendete. Ucoke uge atia rĩu. Ucoke uge atia. Rĩu tũraherio weheretio he mũcere ũkanengerwo kabagara. Ũkiuga nĩ gũkwaga kwagĩra rĩ, ũkaheo yellow beans. Ũkiuga atĩa nĩ gũkĩndũ gũikara wega rĩ gaka kamande. Ũtarahagira na njeri wa uji. Tako njeri wa uji. Rĩu mwĩraga rĩu atukanie nginya cia marenge kũgwĩkĩra athĩe hamwe na omena. Tondũ indo icio cia tene irio icio ireto cia ũndũire cia mĩanga na ndũĩrĩ. They are becoming very expensive. Yes. And rare. And rare. Tũgĩthiaga mĩaka ĩrĩ ho rĩ by the way rĩ. Mĩaka ĩrĩ ho. Tũgĩthiaga. Ona okorwo rĩngĩ 2027 ndĩgũkorwo ĩnginyu. Tũrĩkiraga kahũrĩrwo thimũ. Haro. Okay, sawa sawa. Reke nyume ona niĩ. Nĩ sawa. Nĩ nĩkĩ? Nĩwe wahaica ũrĩrĩ waringĩka. Oigĩra ũrĩ thuna nĩ gũkoma kwenda gũkoma waringĩka. Nĩ kũrĩa ũru. Ũrarĩa kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ũrarĩa kĩngĩ nĩ ngano. Nĩ ngano. Ngima. Ũrarĩa ngima, ngano. Waimĩra na gũkũ ũguo, waimĩra na gũkũ andũ-inĩ rĩ. Ĩrĩa wagĩcomoka. Ũkarĩa nyama. Kana ũkagĩa na machipsi. Na ndũĩ takataka ciothe tũrĩaga by the way ũguo. Itangĩgũteithia na itangĩkũguna ũguo mũno. Na mũracĩa irio na ciana. Kĩrĩa favorite ya ciana we nĩ ũrarĩa. Yani ta mĩnyongoro ĩngĩ nyonaga ĩgĩkwo ũguo na hũma. Ĩnyitagwo ũguo na hũma. Ĩtagwo ngandũ. Irio cia gũkũrĩo nĩ amũthoni. Kaigĩrĩrwo ũguo. We nawe nĩcio ũrarĩa. Ũcoke wĩkĩrĩrwo gĩthani hau nĩ nyina wa ciana. Na ndaramaka. Atinangĩria sausage ĩmwe igũrũ. Atinangĩria sausage ĩmwe igũrũ na lettuce. Na nĩ gũkoma ũrathiĩ toro. Atinangĩria sausage na lettuce hau. Na nyanya. Itarĩ njĩru. Nĩ kahe sauce ya Ngai ĩgũragwo nako ya gwĩkĩrwo. Ta imagine. Nĩnjona ĩkĩrwo thani. Ũrĩa ũkome. Na nĩ mũgũra ruta mbia cia irio. Na yoka na arokĩrwo to gĩikio moko mĩhuko. Kũrĩa ũru. Kũrĩa ũru. We tell you. Kĩrĩa kĩratũma by the way wone ona Gĩkonyo akĩaria ũhoro wa maũndũ maya rĩ. Is very categorical. Yes. Tondũ nĩaramenya kĩrĩa arauga. Arĩka kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kweherera kũrĩa wega. And you are what you eat. Yes. Katiko njiguaga. Yes, you are. You are what you eat. Atĩ irio icio ciarĩ cia mũthuri. Mahinda mararĩ ho. Karĩ kĩndũ mũngĩkĩhutia inyuĩ. Na ti atĩ nĩ nyama. Ti nyama. Aca, nyama yake onekaga akorwo nĩ hembe ciarĩhanwo. Ti nyama. Ũraria ũhoro wa irio icio rĩu atĩ icio nĩ njahĩ. Ciĩ hau. Nĩ wakoraga atĩ mamu wanyu nĩ ateimithĩrĩirie wega mũno nĩ aramenya. Mũthenya ũrĩa arahagĩra gĩtheri. Njahĩ cia mũthee ciĩ hau. Ciĩ hau. Acoke rĩu ningĩ marigũ macio ndangwĩra makĩrĩa. Marigũ macio marĩagwo nĩ andũ erĩ. Kana ga gũciarwo na baba wanyu. Niko gatanukagĩrwo. Gatanukĩrwo macio. Gacoke karutĩrwo gakahe. Gakanengerwo no kona kakarĩa kena roho mwega mũno. Yes. Rĩu na macio mangĩ makanengerwo baba wanyu. Rĩu no akũiguĩrĩire tha akũhe mwena ũrĩa mũcuru. Wa irigũ. Na nĩ acoka gwakorwo angĩkorwo inyuĩ nĩ mwarĩ na ng'ombe iria rĩkagagatio. Rĩagagatio marigũ marĩa magakimwo. Exactly. Magatukanĩrio iria mũgagatio na marigũ macio. Urona araneo gĩciko. Nake wakira ũkaigua okorwo nĩ athuri marĩ ho mokaga ũtukũ ũkaigua kwĩra atĩrĩ. Ũkaiguĩra mamu wanyu atĩ ona nĩndacererwo. Akorio nĩ mamu wanyu wagĩcererwo nĩkĩ? Kaigua kũhũraga anake erĩ harĩa barabara. Ndakaba marũgamĩte rũgiri-inĩ. Kũhũraga anake. Marora mwanake ũrakũra kwa njogu. Nĩwe kwanũraga. Tondũ akũnyita ũguo ndangĩkũrekia. Akũrũmia ũguo ndangĩkũrekia. Rĩu thaa ici undĩka. Ũriaya rika rĩrĩ rĩa mũthoni ũmũrehere gĩkwa aruge. Ũmũrehere tu gĩkwa kĩuma mũgũnda aruge. Gĩkwa. Ũramũrehera nĩoĩ nĩkĩ kĩu. No ũkĩmũrehere kĩndũ atĩ ũcoke ũmwĩre aruge.
ekire maguta na coke ekire roiko na kire gikiragwo anyite maguta matumbi maku baithe mena makorogo cakwire ni mwarakara koigua gike gambie kuu korokoro urigagwo niki matumbi araukarangira haju hizi story bwana hida rari ho baithe na let me tell you tuthiete uguo turathire ke ngwire toko tu andu matari haria mari alaka mari nyuaga viagira mena miaka 18 to matire na hinya marutite ku ako riu ati unjire ati uri nyamu icio cia gukunju uguo ikunjagwo na giciko uguo we utinangirio ati anga ni smoki cio tinangirio hau kana tunyamu tunginyana twituraihu uguo tinangirio tina nyanya nyamwira uigua ati rugagwo na microwave ati na nyanya uriteirwo firiji ati tunyanya tuhehu uri ogakome Joka rucio ni urenda inya uri ogakome inya wa kuruta wira ona mutu utagikiruta wira atari ko turora maitho tene nimirire miuru ndakwira muringiri uri urarigagwo irio ni athuri marari hau kahinda makarari hori arucio ni marariaga wega muno na marari ake unduire wagikoraga hingo ciothe gutiraga irio species cia baba wanyu arafu ri acoke muthuri ucio ri mutherukie nduma ndithiguo ni mutherukie nduma rucini ri nduma ino ya mututu ri yugo wega na kahiu yugo wega igirirwo makara iguru na ni nduma ya mutaro mwega titi ya kurio Nairobi igirirwo makara iguru igirirwo hau athuri acio makorana na uko mena miaka na itana no maranyua thigara mari sawa na matirakorora me sawa uko racemania na kamuru ka miaka 25 kana akoraga kenyitirira muti na gwetungata si aikorora ndekire ona kuu thiini akirikia hau agaikara thi tondu nginya mirire hei tiriri mundu aragucenjeria ati akwari uhoro wa mati umuthi waria minji na mucere rucio agarurire na kindu gitagwo chapati nicio mukaria muthenya ucio ngi aruge gakima na tuthukuma na tukiria na tukabici na kanyama etiguo muthenya ucio ngi by the way ateithitio ni Ngai aruge mucere wa mboco no tuthiete mucere wa mboco aruge akone ngare ori okome na koigera biribiri hau tia gaza kweke hapo kuma hau aume hau muthenya uri riu eguthukia riu piu nigetha uke weekend tondu enda gutonya weekend ni Friday uinukite wega nduri na uru na mundu wiciretie ati riu hindi yo by the way ni ukarugite marigo agatukania na kindu gitagwo ndoma agatukania na waru agacoka riu ningi niekirite manyeni kou thiini ugecia nicio indo iria ugukora ta makama ugakora kamande na mucere uri okome okerete boy tali akwira ndwiciragia ungiciria ati urite indo cia muthemba ucio akuruma yukwira ndwiciragia tina nduri akiri ukorwo nacio aca urite indo cia muthemba ucio ndungikorwo nacio ucirute ku gutire hatie kindu kina kuria kiri urite hau aca we ni master chiko ati urite ngima ya thukuma hingo riu ageretie taki Ngai atuteithie Mungu atuhurumie ngima kuhihia ngima wega ngima ya hiaga wega ngima ri gutakiri mundu utahithagia mutu ake huthire tumuthira twahuthire utakirika kuona ikore maruta kira kindu ekira mai wale ona ngikira mai wale kuruguthania ona ngire ukindiraroria ingredient ndona wandikitwo miruki mutu wina iria wandikitwo fortified rekera irwo kore ngimenya atari gwithia ni iria ria mutu rekera mutu ni bebe rigitwo kou fortified wala kana maisha ya muthuri uyu ke maundu matathi magicenjagia aru athi macenjetie nawe reke ngwire ciana cia jendeni mugacihaga guku igakorwo na kiria guku moko nyamũ cia gũikara cinyitĩrĩire straps tondu moa moko guo iguru magicoka thi makaunika I'm telling you, things are becoming bad.
especially when it comes to matters eating. Yes. Turare indo njuru. Na tugire uhoro wa kuria wega ndukaga uhoro wa bia. Na ta imagine ucoka ugakora riri urathie guku supermarket wakora mwanake ena kinyatha uranyita na manyamu maria metagwo te manyamu maria mama Crocs mwakirite na t-shirt na baby yake hau marugamite haria Delhi. Ona Delhi hau no marugamite ugacira mwanake agwite indo njega muno hau. Kwa hiyo cia ate gwitia kindu kia bata muno makiria indo cia muthi kuria maria maigue wega ukaigua muigi wake etia nguku we na ringi kamucere nikwa gwitia nake mwanake agetia manina cabaci wakiroka igate matia kiuraga. What kind of diet is that? Manina cabaci magagirwo mukeveire na makaiyoerio ndakoinuka makari bacoka makagucia makaingira nyamu ingi itagwo atia nyamu iyo nduka endagia kiria hau oko thiini ni supermarket riu ino ya mawines ni makagucia kimuzinga hau Mugilbis wakiroka igauka ati na tondu ni Friday ri hatiri mundu urathie wira haha aza tondu hang'omere gakorwo thiini wa nyumba iyo hang'oma kuria uru